Mambura ma kĩbũrũri ma gũkũngũĩra madaraka matabanagĩrio kaunti-inĩ itiganĩte na mwaka ũyũ wa 2020 mambura marabangĩtwo gũtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kisii kaunti-inĩ ya Kisii. Ona thengia wa kĩharo gĩkĩ kũharĩrio kuona President Uhuru nĩwe wari atuĩke mũgeni wa gĩtĩo. Igongona rĩa andũ atare no rĩrĩtabanĩrio rĩgĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno James Ogwae. He also loves those of us here in Kisii County, and that is why I have got a letter from his office indicating that the next open celebration will be held in this. Nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19 aikari a Kisii nĩ moretwo nĩ ũgemu wa mambura na mĩbango yao ĩkorĩra thĩ. Na nĩ ũndũ woguo maroria president afange gĩathĩ kĩngĩ nao wana bũrũri wacokereria. Pengine kama angefika kuna mazuri ambayo tungepata, lakini kwa vile huu ugonjwa wa corona umekuwa ni tisho katika nchi yetu na ulimwengu mzima, sasa tumeshangaa itakuwa namna gani. Labda hata rais angekuja angalie hizi barabara zenye zimetengenezwa, barabara zetu zilikuwa mbaya. Sasa kuja kwake hapa kulikuwa ni kwa maana sana, imefanya hata mji wetu wa Kisii umeng'ara. Hata ukienda kwa stadium imetengenezwa sawa sawa, na si hayo peke yake. Tulikuwa tunamtegemea akuje, angalau wakati amekuja tunapata maendeleo mengi. Kama sasa tukiangalia mabarabara zetu kwa sababu ya gavana na rais pamoja na ushirikiano na rais, mabarabara zetu zimekuwa safi, zimekuwa nzuri. Lakini ni kwa sababu ya ugonjwa tulikuwa tumejiandaa sisi kama wana bodaboda kukaribisha wageni wote kwa serikali kuu waje na sisi waone vile Kisii tumejipanga kuanzia kwa viongozi wetu. Kaunti-inĩ ya Embu Justin Kogi na nyũmba yake marũmĩrĩire igongona rĩrĩ kuma mũciĩ ta Kenyangi. Kuvuga raisi umuthi no avutia maundu mengi muno marĩa nĩ ecigĩtie no kwaria no kwĩ mwata na vutia ni etererete avingũre auge no avingũra na irovi twambie kũgĩra mĩrigo na twambie kũthiĩ avingũre ona nginya ta barabara no ya gũkũ gwetũ mĩrũ avingũre bau bengi nĩ atĩ no ario ũhoro wa gũkorwo twĩ mũfano mwega nundu wa ma founding fathers uria mambiririe na uria marwire wiathi uyu avoya Kenya onthe makorwe mayandu wega na andu a kwirutira na gutethania. Ũrũrũ wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩkuo gũtũmĩte anake aya marũmĩrĩre igongona mekwo mũciĩ mũgarũ na ũrĩa mangĩrũmĩrĩire makĩgangara ikeno-inĩ. Hatujazoea kukaa kwa nyumba siku kama hii. At least mtu anakuanga nje, at least ukimeza moja mbili. Kwa sasa naona sisi wote tukae kwa nyumba juu sasa usipokaa kwa nyumba utakuwa unahatarisha maisha yako kitoka nje, na ni vizuri kufuatilia vile serikali imesema. Kwanza uweze kujisaidia, na Kenya venye iko kama country yenye iko na shida ya kifedha hivi kidogo, at least ukiwa kwa nyumba una save pia serikali pesa hii ya kupeleka quarantine, na at least ukiwa kwa nyumba pia familia iko safe. Mũciĩ wa Nairobi nakuo mĩhang'o ya mĩethere no igũthiaga na mbere, andũ amwe makiuga na matikũririkanaga kũrĩ na mambura. So mimi nimekuja town kuangalia vile, nimekuja tu soko nimepata ati leo ni holiday, nimeshangaa tu hivyo. Mĩago ĩrĩa ĩtabanagio kũndũ gũtiganĩte ta kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park rita rĩrĩ ona onjori arĩa marehagĩra andũ ikeno matinoneka. Federa iria ciambagwo hĩndĩ ya magongona ma mambura nĩcio ikũririkanagia andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie atĩ nĩ madaraka, makiuga ona thengia wa mũrimũ nĩ ikarĩre nĩ maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ. I prefer turudi 2019. Hakuna benefit ya 2020. Everything has gone upside down. Maisha imebadilika, watu wame lose jobs, watu wanalala njaa, hata watoto wetu sasa wanakaa kwa nyumba, hata hatujui wenye sawa watoto wetu hata wenye walikuwa class 8 inabidi sasa next year ndio atafanya mtihani. TV neno iria ihandĩtwo mũciĩ wa Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũrũmagĩrĩra mambura. Hamwe na maũndũ marĩa a Kenya mekũiga kĩondo-inĩ kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũtunyũkithio riri ũrĩa umanaga na mũthenya ta ũyũ wa mambura ma madaraka, kuona thutha wakwa nĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kĩrĩa kĩngĩhuire riri wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩu maũndũ nĩ ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.